Nĩ marakara ma matereba a rori cia thabarĩ ndaya arĩa makwamĩte gwa kahinda ga thikũ 6 rĩu kuma rĩrĩa ithimi ciatabanirio na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ maheo maumĩrĩra na ceceni cia gũthimwo igatigwo ihingĩtwo. Matereba arĩa makwamĩte gũkũ nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa matũnganĩte nayo magĩeterera kuongererwo kwa indo cia gũthimwo, nao aikari makagĩa na hahũ ya kuongerereka kwa namba ya arwaru mwena ũyũ. Hakuna daktari yeyote hapa. Tumekaa madereva tunapata shida, hakuna mahali pa kuoga, hakuna mahali pa kujisaidia. Hapa ni tauni ya wenyewe. Tatizo la hapa Maumau, hakuna dereva aliyokata kupimwa. Tatizo la hapa Maumau, daktari ni mmoja. Daktari mmoja huyo atapima watu 60 katika watu 254, watu 60 akipima ni basi, hakuna wengine watakaopimwa mpaka tena siku nyingine. Na ukumbuke wale waliopimwa watu 60 wanakaa tena siku 3 na majibu yenyewe yaje. Na hivi sasa ninavyokuambia, kutoka niingie hapa tarehe 18 mpaka saa hii hakuna aliyopimwa. Kũringana na Mohamed Abubakar ũrĩa nĩ ndereba, augĩte aikari mwena ũyũ maraikara na hahũ ya kũgwatio mũrimũ ũyũ ũgwati nĩ matereba maya kuona nĩo mekũwagĩrwo gũthamia mũrimũ ũyũ. Mimi gari yangu ilipakia ikakaa siku 3 port, nikatoka nikaingia na mguu, hakuna aliyenihoji kwamba niko na corona la sina corona. Lakini ikiwa gari wewe imeandikwa transit, inakuwa wewe ni adui mkubwa sana. Ikifika kwa gate, kama gari yako ime expire certificate, unaambiwa uwezi kutoa gari, uende utafute certificate, uje na certificate ndio utoke wapi? Sasa hiyo certificate utaipata wapi? Ndani ya Mombasa hakuna pahali kunapimwa. Matereba aya no hathara makoretwo magĩtara kuona matingĩtĩkĩrio kũhĩtũka matarĩ athime, na gũkinyanĩria rĩu matereba 250 nĩo marĩkĩtie gũthimwo gũkũ magĩthiaga na mbere na gweterera maumĩrĩra. Hatulalamiki matajiri wetu, matajiri wetu wanajali sababu wametufikisha mahali hapa na wakatutuma mizigo, lakini mizigo yao inachelewa hapa, na wale wanaosababisha kwamba ichelewe ni Ministry of Health. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Kariuki wa Gichuki nĩokĩrĩire thirikari nene nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wayo harĩ gũtabania mĩhang'o ya gũthimana na kuga angĩkorwo ũndũ ũyũ ndũgũtangĩkĩrwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũgũtamba na njĩra nene mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.